wagereire wamagegania wagereire wamagegania. mahoyage na ma au kianda ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagira mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikira kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri nyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni twagirire twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o tora kwagirire gwika
na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ninge kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe turi nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mioreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru kei tuge uu ithe witu mwene hinya wothe na ninge witha muno nikwitia twititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwihitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirirwo ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithue hia nyamariku aria maretio ucokie kuri we o ta uria waranire na uhoro wa Jesu Kristo mwathani witu na ninge ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tutura tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri nigetha ritwa riaku riamũre rigocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kweno makiria ndatige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciere andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio ni okiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro wake mwega mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithia atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maria matigaire tuike miagiru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamũrwo thamaki waku uke o uria wondete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana no tuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia tugatware no kũhonokia tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgoca tene na tene amen. Mwathani tumũra iramu citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mutheru o ta uria gwatariĩ kĩambĩrĩria na uria gũtariĩ rĩu na uria gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. gocai mwathani Rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. kwaya mũtũtongorie rwĩmbo rwa gĩkeno nĩ ngũingĩra tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Rĩa mbere rĩkuoneka Jeremia 2 kwambĩrĩria hau kamuhari ga 9 kinyaga 14. Namba cia kuona na ihenya nĩ 883.
Jeremia 2 kwambĩrĩria hau kamũhari ga 9 na nĩ ngũthoma. Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, ngũtũũra ndĩmũrũithagia, ona ngarũithia ciana iria cia ciana cianyu. Atĩrĩrĩ, ta thiĩi bũrũri wa Kitimu mwĩonere ũhoro waguo, na mũcoke mũtũmane bũrũri wa Kedari mũhũnge ndeto, mũrore kana kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Hena rũrĩrĩ rũrĩ rwatirika ngai ciaruo, ona rĩ rũkagarũrũkĩra ngai ingĩ. Ona harĩa ngai icio ciaruo itarĩ kĩene, no rĩrĩ andũ akwa nĩmatirikĩte riri wao, makarũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ matarĩ kĩguni. Atĩrĩrĩ, kũu matu-inĩ igũrũ kũromakwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kũguoyohio iguoyoha inene, na gũkire ihooru nĩ ũndũ waguo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩgũkorwo andũ akwa nĩmekĩte maũndũ merĩ moru, nĩgũtirika mandirikĩte, o niĩ gĩthima kĩa maaĩ ma muoyo. Magacoka makenjera marima mangĩ ma maaĩ, na nĩ marima mamethũkangu, o ta ũrĩa hingĩrĩrio cia maaĩ methondekeire, o iria itangĩgirĩrĩria maaĩ. Rĩu-rĩ, anga Isiraeli nĩ ndungata, ona kana agaciarĩrwo ũkombo-inĩ, atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Thank
thengiå kwaya mahå rä re irå hä ithe rä nä tå kå igua tå gä thomerwo ithomo rä a kerä. Kanitha mũrĩega. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa 2 Korintho wa kerĩ, namba cia kuona na ihenya nĩ 1311. Na no nyambĩrĩrie. No rĩrĩ, nĩ gũtua ndatuire na ngoro yakwa atĩrĩ, atĩ ndigũcoka kwanyu ndĩna kĩeha, tondũ ndatuĩka nĩ niĩ ngũmũiguithia. Sorry. Second Korintho wa kerĩ. No rĩrĩ, nĩ ngũtua ndatuire ngoro yakwa atĩ ndigũcoka kwanyu ndĩna kĩeha, tondũ ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũiguithia kĩeha-rĩ, kaĩ mũndũ tondũ ndagĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũiguithia kĩeha-rĩ, kaĩ ndĩna kĩeha, tondũ mũndũ ũrĩa ũkenagia nĩ niĩ nĩ ũrĩkũ, tiga ũcio ũiguithĩtio kĩeha nĩ niĩ. Na nĩ ũhoro oro ũcio noguo ndakĩandĩkire, nĩgetha ndoka-rĩ, ndikae kũiguithio kĩeha nĩ acio njagĩrĩirwo nĩ gũkenio nĩo. Nĩ ũndũ nĩndehokaga ũhoro wanyu inyuothe, atĩ niĩ ingĩkorwo ngenete ndathoma Akorintho wa mbere. Jesus Christ. Second Korintho. Mũndũ ũtahĩtagia no yuma Timotheo wa kerĩ, na nĩ ngwambĩrĩria. No namba cia kuona na ihenya nĩ 1354. Nĩ ũndũ wa ũguo, we mwana wakwa-rĩ, gĩa na hinya nĩ ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ aira aingĩ meho, ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku, nĩguo maramatage, nĩgetha makahota kũmarutaga andũ arĩa angĩ nao. Ĩtĩkĩra kũnyarirwo na niĩ ta ũrĩa mũthigari mwagĩrĩru wa Kristo. Rĩu gũtirĩ mũthigari ũthiĩte ita wĩtĩkagĩra kũrigicwo
nĩ mabata marĩa ma ndũire. Ndetĩkagĩra nĩgetha akenie ũrĩa wamwandĩkire atuĩke mũndũ wa ita. Ningĩ-rĩ, mũndũ ahĩtahĩtana mathako-inĩ ndekagĩrwo thũmbĩ o tiga akorirwo athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo. Nake mũrĩmi ũrĩa wonanagia akĩrĩma mũgũnda-rĩ, no mũhaka atuĩke wa kwamba kũgwata igai rĩa irio ciaguo. Cũranagiai wega ũrĩa ndĩroiga, nĩ ũndũ Mwathani nĩarĩkũũhĩgagia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Oya, mũtũtongorie na rwĩmbo rwa 180 iria njerũ iria ngũrũ na 230 iria ngũrũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Tũrũgamĩte oro ũguo tũrore mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo ke wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, Nĩguo hĩndĩ ya Pontio Pilato ta igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, narua aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa naguo mothe agathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha.
ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩrĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtwara magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tũigue tũkĩthomerwo thara ya mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia 19 thutha wa ũtatũ, kei tũhoe. Ngai nĩ gũkorwo hatarĩ we tũtingĩhota gũkenia. Ĩtĩkĩra gũtũma nĩ ũndũ wa tha ciaku atĩ Roho Mũtheru onererie na athe ngoro citũ maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wenda andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na ni. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria praise yũke ine rwĩmbo rũmwe na rwa mahoya tũcoke nĩ tũkũria ithe wa hwaĩ anyitithanie mahoya macio kĩhoyaga nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa mwathani ekũmũteithia. Praise. Rekei tũrũgame tũgoce mwathani. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria.
makeria wayorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega ĩni nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega ĩni nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ũrĩa wathamakaga Babironi nĩwe wataithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio managĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ maite indo irĩ thau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩya maathani make ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ĩni kwanage tũmekũre ng'aragu magatũmwo ririkane Misiri kwango kũrwaga gũtuĩka guo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo endanaga mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũgĩtha
ndigĩikaraga ndigĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũigua o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndigĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Tuoka mbere yaku Ngai ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũnyihĩte mũno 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 ithuĩ andũ ehia anyamarĩku, tũgĩũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra, ũgatũhe thayũ na ũgatũhe wendo wa gũka kĩgongona-inĩ ona tũrĩ o ahũthũ o ũguo tũtariĩ, na ũgetĩkĩra tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩkĩo nĩ twenyihia mũno, toguo twaigana tũnua twitũ tũkiumbũra na rwĩmbo rũu twaina. Tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega na maingĩ na manene ũthiĩte ũgĩtwĩkagĩra, no nĩ tũkwenda kwĩrira mehia na mahĩtia na wĩhia o wothe na waganu o wothe ũrĩa ũngĩgiria ũgomane na ngoro citũ rĩu tũkĩte gĩikaro gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre, nĩgetha wetĩkĩra gũtũrekera Mwathani ũcoke ũtuoe guoko-inĩ gwaku kũihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi ona hinya, nĩgetha ũtuĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kuona rũcinĩ rwerũ, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kuona mũthenya mwerũ, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ marakomire hwaĩ na tũrathire mahinda mamwe ihurũko-inĩ iria ũtũhete, amwe matirĩ ho, amwe mena maruo manene, angĩ mena mathĩna matiganĩte, no ithuĩ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhe gĩkeno ona thayũ ona gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo tũracokia ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ, tweyona atĩ twĩho ũmũthĩ na tũgakinyithia magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngumo na ũgooci rogũcokerera ũtũhe kĩrathimo gĩaku. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ kũu matũũra-inĩ nĩ gũkoretwo na aingĩ makomete itanda-inĩ nĩ ũndũ wa ndwari itiganĩte, no nĩ ũthiĩte ũkĩmongagĩrĩra hinya, ũgathiĩ ũkĩmongagĩrĩra wĩtĩkio, ona ũgathiĩ ũkĩmahonagia ũkĩmatiragĩra gĩthithi na magathiĩ makĩgĩaga hinya. Iyũkia ngatho citũ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa me mawondi, amwe nĩ makinyĩte kĩhurũko-inĩ, arĩa angĩ marĩ o kuo mũcayo-inĩ wa njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no rĩrĩ Mwathani ona kũu ũrĩ o kuo, tondũ guoko gwaku ti kuonju, gũtũ gwaku gũtirĩ njĩka, ona ritho rĩaku rĩtirĩ njereri, no ũrona maũndũ maya mothe, makinyĩrie wega waku no ũkĩmarathima, ona acio tũtigire kũu mĩciĩ, ũhĩtũkĩre ngoro-inĩ ciao, ũhĩtũkĩre mĩĩrĩ-inĩ yao, othe ũkĩmahonia na ũkĩmatungata, matungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha mone ũhonio waku. Ngai maiguĩre tha
makinyĩrie wega waku wa igũrũ. Kwĩna mathĩna matiganĩte ona itũũra-inĩ na matũũra marĩa mangĩ. Rĩmwe tũkuona TV-inĩ tũkona magegania maku, tũkona ũrirũ waku, tũkona ciĩko ciaku, tũkarigwo nĩ ũrĩa tũngiuga. Tweyona atĩ ithuĩ tũrĩ agima, tuona ciana citũ nĩ ng'ima, ciana citũ nĩ ng'ima, Mwathani, tũkaga ũndũ tũngĩhota gũkwĩra. No rĩrĩ Ngai, yũkia ngatho citũ, ũtwĩrĩte atĩ marĩa wĩkaga mothe ti ma gĩkuũ, ona mothe ti ma kĩeha, nĩ ũndũ nĩ wĩkaga maũndũ nĩgetha wĩgocithie. Maũrirũ macio tũkoretwo tũkĩona TV-inĩ Ngai, mamwe nĩ makũgocithia rĩtwa rĩaku, marĩa mangĩ nĩ magũtũma ũtungata waku ũthereme. Ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi kũrĩ bamĩrĩ icio ihatĩkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũkũ itũũra-inĩ no tũgũcaya nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũcio ũkoretwo na mwana ũtegũkorwo athiĩte na njĩra njega ciĩga-inĩ ciake na mũikarĩre-inĩ. Mũririkane ihinda rĩrĩ Ngai athiĩte na akayaria ta ũrĩa ũritũ wake ũigana na thĩna ũrĩa arĩ naguo. Ngai wĩtĩkĩre kũmũninĩra macio mothe, na wĩtĩkĩre mwana ũcio atungatwo ta ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, nĩ ũndũ wa kwarĩria andũ aku na kũruta indo ciao na makaciheana na wendo. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũracokia ngatho Ngai nĩ ũndũ nĩ tũramenya atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Ona kũu mwena wa rũgũrũ no gũkoretwo na kĩrĩro kĩa mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa mwana ũmwe ũtekũigua. Onake Ngai, maririkane ũmeke wega na ũmarathime na njĩra ciothe mahoete Mwathani, nĩgetha ũthiĩ ũkĩmaguũragĩria na ũkĩmekaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Wamahotanĩra na twakinyĩrĩrwo nĩ ngumo ya wĩra waku mwega ũrĩa ũrutĩkĩte, rĩtwa rĩaku no tũrĩrĩgocaga na tũgũcokagĩrie ngatho mahinda marĩ mothe. Thank you Mwathani, nĩũndũ narĩo ihinda rĩrĩ rĩu twagĩũka nyũmba-inĩ yaku, tuoka gũkũrĩrĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa tũragũthaithire ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte, na ũreka magegania, ũratũhe mũthamaki na ũndũ wa gwĩthurĩra. Tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthamaki. No rĩrĩ Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria, na tũtikwenda kuga nĩ kĩrĩa kĩragwo ngwacĩ nyingĩ, no tũkwenda kuga nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra waku wĩyonanie bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha maũndũ mothe ma nduma na irĩma ciothe ikoretwo ikĩrehwo nĩ ũcio mũũru Shetani wĩtĩkĩre gũtũharaganĩria, nĩgetha wamũhũthĩra ta mũthamaki na arĩa me rungu rwake na arĩa marathiĩ magĩthuthuragia ũhoro wa kũhĩtũkio na maheo mawĩra. Ngai ithe witũ wa igũrũ, we wĩgocithie na ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku itheru. Tũracokia ngatho tuona atĩ nĩ mararirikana gũkũinamĩrĩra na gũgũcokeria ngatho o itungata-inĩ rĩrĩa mekwenda gũtungata. Ũgakorwo atĩ nĩ ũthamaki waku ũrathamaka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũthaitha atĩ ũmatongorie na ũmeke wega. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo. Onokorwo nĩ gũkoretwo na kĩrĩro hau hangĩ nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũkoretwo kuo, na ũrĩa tũronire atĩ ona haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ mokĩte gũtũtungata, mbana ciao ikaiywo o ũguo, o mũndũ akĩhĩtũka ta atarĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Ngai, tũririkane nĩgetha twehererie maya mothe, tondũ we nowe ũngĩtuĩka mũrangĩri ũrĩa mwega, tondũ harĩa ũrangĩrĩte hatirĩ nduma na hatirĩ kĩrĩma na hatirĩ ũhinga. Tũthengerie maya mothe nĩ twagũthaitha. Ona kũu matuka-inĩ twehererie maũndũ marĩa mekuo moru mataragocithia rĩtwa rĩaku, ũtũtigĩrie marĩa mangĩrehe ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Onacio irathimo iria ciagĩrĩire kũu mabiacara-inĩ ũheane o iria ciagĩrĩire. Kũrĩa kũranyararithia na gũkathũkia rũrĩrĩ rũrĩa wĩyũmbĩire na ũkerekeria gũkũ thĩ, Mwathani, nĩ tũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yũke Mwathani, nĩgetha ũthiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Tũragũcokeria ngatho Mwathani ona rĩu nĩ ũndũ nĩ tũkuona atĩ nĩ watũheire bara njerũ. Twaũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa gũrĩkĩte. Twaũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona rĩu no gũtũrĩkĩria ona kũu gũtigarĩrĩire. Heana indo iria ciagĩrĩire.
twĩ bũrũri wĩna thĩna na nĩ thĩ yothe ĩna kĩeha na maithori nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo, no twagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani, tũhe indo cia kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio, ona kũrĩa kũngĩ gũthiĩte gũgĩtigarĩrĩra. Mwathani, ũheane ũhotani ũcio na ũheane irathimo icio. Bara ya Gaciĩ nĩ ĩbataire kũrĩka, ya Gĩkũni nĩ ĩbataire kũrĩka, ona ĩno itũ ya Mũkũikũrĩ ona icigo itigarĩte. Ngai twagũthaitha ũneane ũteithio ũrĩa ũrendekana nĩgetha andũ acio marĩkĩrĩrie wĩra, rĩtwa rĩaku rĩgocwo, na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ twagũthaitha Mwathani, twĩnyihĩtie rĩu nĩ tũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩire na thakame. Ndungata yaku ĩkĩrũgama, Mwathani wĩtĩkĩre kũrũgama nayo. Naguo kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu, ũgĩtongorio nĩ ĩrĩa ndini witũ Grace, o kuma kũrĩ bishop na archbishop, othe arĩa maikũrũkanĩtio ũguo ma archdeacon na ma area dean na atungatĩri na lay leaders. Mwathani, mahũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩikare rĩkĩgocagwo na rĩgĩkumagio, riri waku wonekage na ithuĩ twĩhumbage wega ũcio waku, nĩgetha we ũgocagwo na ũkumagio na ithuĩ tũgakenaga rĩrĩa tũgũkuona ũkĩonania mahinda-inĩ me mothe. Kuma na ũgocire tuĩka ciaku na ithuĩ ũgatũhe kĩrathimo. Twakĩhoya kĩgongona gĩkĩ ũmũthĩ wĩyarĩrĩrie Ngai, ona ũhonokionio ũrĩa umaga gwaku Ngai. Twahoya Roho waku mũtheru acuhĩrĩre gĩikaro gĩkĩ nĩgetha wĩkũrĩre aingĩ. Wĩna kanitha ũcio wa bara onaguo nĩ twaũririkana nĩgetha ũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmongagĩrĩra hinya. Mũtongoria waguo ũmĩkĩre hinya mwerũ, gĩikaro gĩakĩo kĩrathime, na arĩa marateithania nao othe ũmakinyĩrie wega waku na ũmarathime ona cikaro-inĩ ciao. Ona area dini mũciĩ wake onaguo ririkane na ũrathime, ona atungatĩri acio angĩ othe meke wega na ũmarathime, ithuothe tũkinyĩrie tha ciaku. Rĩu twakĩhoya tũkĩririkana atĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũngĩthiĩ tũgĩkwĩraga Ngai, na tondũ no ũkĩmoĩ marĩa matũbatairie kũu mĩciĩ-inĩ ona mathukuru-inĩ, no tũbataire nĩ maũndũ merũ ona mũtũrĩre-inĩ, tũkĩririkana ona arĩa merekeire gwĩka igerio. Mwathani, othe tũramarinda thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu nĩgetha ũthiĩ ũkĩmekaga wega, ũkĩgitagĩra na ũkĩmenyagĩrĩra ciana icio nĩgetha kĩgerio gĩakinya magakuona, magakũigua na makona ũhotani waku nĩ ũndũ wa kũmatungata na kũmatuga. Rĩu nĩ tũkĩigĩte guoko-inĩ gwaku, tũtigarĩtio ihinda rĩa mĩeri 2 tũnine mwaka. Hau tũhĩtũkĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, hau tũkinyĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ona harĩa twerekeire tũtiũĩ ũrĩa gũtariĩ, nowe nĩ ũĩ. Twagũthaitha ũtongoria waku gĩtũrathime rĩu no twĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Rathima kĩgongona gĩkĩ na ũgĩkĩrathima, ndũkariganĩrwo nĩ arĩa othe menja ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo ho, nĩ ũndũ nĩ twahoya twĩnyihĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hinya wothe tũhete wega tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩyo, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makaga. Twĩhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũroreire ndungata cia maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa kwama matukũ maya na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Thengiũ gũcokora gwitũ kwa rũcinĩ gwakinya hau, na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta secretary atũthomere maũndũ marĩa me mbere.
kanitha mwathani agocwo. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba na kũmwĩra mwĩkaribu sana handũ ha area dean witũ na kĩama gĩa kanitha mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Na itanathiĩ na mbere nĩ ngũria kana twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũtathomaga nake hau mbere na nĩ okĩte kũnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna mũgeni? Twĩna mũgeni harĩa na no heo kameme Tom nĩgetha tũgeithie. Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Thomas Miano. Nimefurahia nimekuja kwa kushuhudia na nyinyi hapa. Nimetoka mtaa Kasarani. Nimekuja kutembelea anko yangu huko. Leo ndio siku yangu kwanza nimekuja huko kwenu. Nimefurahia nimekuja na mzazi wangu, mama yangu naye hapa. Nimefurahia kushiriki na nyinyi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. He marĩtwa rĩakwa njĩtagwo Recho Wanjikũ, mũthuri wĩtagwo David Gacerũ wa Mĩano. Niĩ ndĩ wa gũkũ, nyumĩte gũkũ Karura na ndoka kuga ũmũthĩ tũthome gũkũ Karura ĩno ya Nyũngũ. Gũkũ nĩkuo ndereirwo ngacoka ngathiĩ mwena wa Kasarani nĩkuo tumĩte, no mũthenya ũmũthĩ twaiga tũke tũikare gĩikaro gĩkĩ tũthome na inyuĩ. Ũyũ nĩ mwanake wakwa etagwo Thomas Miano. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thengiũ mũno na mũgĩcerage kaingĩ getha tũkagwatanagĩra. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Juma ĩno yũkĩte mweri 29 nĩguo kwĩna kĩigĩrĩro kĩa moko na gĩgakorwo kũrĩa St. John Karura, na nĩ ũndũ wa ũguo aciari othe nĩ morĩtio maharĩrie ciana wega na Biblia, ibuku rĩa mahoya na ibuku rĩa rwĩmbo. Na nĩ mũraririkania atĩ nĩ mũthenya special, kwoguo arũgamĩrĩri andũ acio makaigĩrwo moko ona no magathiĩ na o mũndũ nĩ agakua matega. Kwoguo arĩa makaigĩrwo moko na arũgamĩrĩri na aciari othe nĩ magakua matega. Mweri 27 wa 11 ta ũrĩa twanĩrĩirwo nĩ area dean witũ mũthenya wa Sunday nĩguo gũgakorwo na Thanksgiving, na kwoguo nĩ tũrorio na gĩtĩo twĩte family citũ iria ikoragwo na kũu nja, iria tũkoragwo nacio kũu mũciĩ, nĩgetha tũkanyitanĩra mũthenya ũyũ wa family ona nĩgetha tũkĩrathimwo ithuothe. Our revival weekend nayo nĩ ĩgakorwo kuo mweri 11 wa Novemba nginya mweri 13 wa Novemba. Na kwoguo nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ woguo. Nĩ mũĩ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũnene mũno thikũ icio 3, na kwoguo nĩ tũrerwo nĩ tũgũ support na indo citũ, mahoya na indo cia mũhuko, tondũ nĩ mũthenya ũkoragwo ũkĩbatarania maũndũ maingĩ. Kwoguo nĩ tũrorio tũteithĩrĩrie na indo citũ na mahoya kuma na indo icio tũrorio tũgoka nacio mweri 3 wa 11. Indo icio cia support the revival weekend tukarehe mweri 3 wa 11. Kuma Mothers Union Department no tũraririkania ũhoro wa seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Bishop Kariuki mweri 29 nĩ Juma ĩno yũkĩte, na nĩ tũraririkania atĩ wĩyandĩkithie wĩ ũkenda gũthiĩ, wĩyandĩkithie na komiti ya matha nĩgetha marĩtwa mau maneanwo na ũkorwo na meharĩrĩria mega.
Jumatano ĩno yũkĩte fellowship ya atumia a Mothers Union ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Hena rũgendo rũthondeketwo rwa atumia othe a Mothers Union, naguo rũgendo rũu nĩ rũgakorwo kuo mweri 2 wa 11 mweri ũyũ tũrorete wa November, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩgetha tũtarĩrĩrio nĩ wa chair lady ũhoro wa thabarĩ ĩno akumia atumia nja, atumia othe nĩ mũrorio mũtithie thutha wa service. Na tondũ nĩ kũreyandĩkithio na nĩ kũrenda mĩbango mĩagĩrĩru ũrĩa twarĩtie ũhoro wa Sunday, deadline ya wĩyandĩkithio ũcio nĩ Friday. Ngwatanĩro cia matũũra ihana ta ũũ: Gariri nĩ mũrorio mũtithie thutha wa service, nayo Nazareth nĩ mũgakorwo na fellowship yanyu kiumia gĩũkĩte mweri 30 wa 10 kwa Gladys Thairũ itũra rĩa Nazareth. Gwake nĩ harĩa hakuhĩ na haithe wa Kamau, koguo andũ a Nazareth kiumia gĩũkĩte mweri 30 nĩ mũgathiĩ kwa Gladys Thairũ thaa 11. Jerusalem mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo na fellowship yao kwa ithe wa Wahwaĩ kũrĩa Jerusalem thaa 11, na nĩ mũrorio mũgerie kũnyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ. Itũra rĩa Judea nayo ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Wilson Kabuthia wa Ngũgĩ thaa 10:30 kũrĩa Judea. Macedonia nayo ngwatanĩro yao ĩgakorwo kwa Nikamanga Jumaine thaa 10. Harĩ na ũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria o Sunday tũkaririkania atĩ kwĩna bahasha cia extra mile walking with the bishop part 2, na kwoguo bahasha icio mũndũ woete nĩ arorio na gĩtĩo acokie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũĩ twacokagia na 1,000. Naguo kũrĩ andũ matahotire kuoya bahasha icio na no mende support ũhoro ũcio wa gwaka cathedral, na kwoguo ha Sunday nĩ tũgaiga kĩondo nĩ ũndũ wa we ũkwenda support na 500, we ũkwenda support na 200, we ũkahota support na 100. Sunday nĩ tũkaiga kĩondo haha nĩgetha nawe ũgĩe na itemi rĩa gwaka St James Cathedral Kiambu. Ndũkanoige nĩ wahingĩrĩirio ndũhotire kuoya bahasha tondũ yendaga 1,000, no nawe woete, please andũ acio marathiũrũka kũu macokerie bahasha na 1,000. Aramithi yũkĩte senior citizen no magakorwo na service yao thaa 4 cia rũcinĩ. Haha hena imenyithia cia ikuũ tũgwĩthikĩrĩria. Ithuĩ family ya mũtigairĩ Charles Njogu Gatuhi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Njambi Njobi kĩrĩa kĩonekanire mweri 16 wa 10. Ararĩ mũtumia wa Michael Njobi wa Njogu wa Gatuhi. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ Ndongoro hakuhĩ na Ndongoro Primary School. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao mũciĩ kũu Ndongoro mweri 25. Handũ ha family nĩ Anthony Mwaura wa Njogu. Mũtumia ũyũ ũkuĩte nĩ sister in law wa ũmwe witũ wĩtagwo Grace Njogu ũthomaga wa itũra rĩa Nazareth.
kĩngĩ haha ithuĩ family ya Mr. and Mrs. David Njũgũna Mũhungura twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Patrick Mũhungura Njũgũna kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano mweri 19 bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa araikaraga. Nĩtwamũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya mũthĩ mweri 23 kwao mũciĩ kũrĩa Karura Kagongo hakuhĩ na kanitha wa St. Anne's Catholic Church thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio hau thutha-inĩ. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩrĩria kũnyitana na bamĩrĩ ĩyo ya Mũhungura. Haha he kĩmenyithia kĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩa arĩmi. Kambuni ya iria ya Brookside nĩ tũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa arĩmi a ng'ombe cia iria othe a Ngeca na ngwĩciria ona gũkũ Nyathũna. Nĩ sub-county 2, Nyathũna na Limuru na Kiambu, mũthenya wa Friday mweri 28 thaa 3. Ũhoro ũyũ kana gĩthomo gĩkĩ gĩgakorwo kũrĩa ACK Kĩrangari Church, St. Peter's Kĩrangari Church. Ũkai twaranĩrie maũndũ ma gũkũria na ũgũri wa iria. He kĩngĩ haha kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya Mr. and Mrs. David Njũgũna gwĩciria no kĩa Mũhungura. Hena kandi ĩngĩ haha ya family ya Stephen Gĩcũhĩ Mũngai na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ St. Mark's Mũkũi nĩ ũndũ wa harambĩ ya gwaka nyũmba ya Karanja wa Gĩcũhĩ kana wa Nyambura ĩrĩa yaheire nĩ mwaki mweri 11 wa 10. Harambĩ ĩno ĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia mweri 30 kũrĩa kwao Kĩanjogu hakuhĩ na petrol station ĩretwo Cactus thaa 8. Mũthuri ũyũ ũhĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ father-in-law wa Wilson Kabuthia Ngũgĩ kuma itũra rĩa Judea. Tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha tũteithie father-in-law gwaka nyũmba ĩyo yaheire nĩ mwaki. Hahe marũa ngaigua nĩ maku no ũke woe thutha wa service. Monica Wanjirũ Njenga na Spora Waithĩra Kanyeria. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Ndĩramenyithia atĩ ngwatanĩro ya Nazareth ĩgakorwo kuo thaa 10 ti 11 mũthenya wa Sunday thaa 10 ti 11. Haha hena scarf aiko nĩ yaku yũrĩte no ũiyĩre na harĩ ona ĩngĩ haha. Ngai wa mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thengio nĩ gũtwanĩrĩra maũndũ macio mothe. Thengio Ngai akũrathime o nawe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwĩharĩrĩria nĩgetha tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na tũkĩharagĩrĩria kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 naguo kanitha wa bara ũkorwo ũkĩharĩria nĩ megũka kũina rwĩmbo na ũrĩa ũkũruta wĩira nake maina rwĩmbo ndakoime haha na nĩgetha aheane wĩira wa ngoro yake. Ũndũ ũguo ihinda rĩrĩ kwaya mũine rwĩmbo na nĩgetha andũ marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani agocwo.
Mwathani ithe witũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tũkũnenehia rĩĩtwa rĩaku rĩega mũno na rĩtheru, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrathimaga ũgatũhe hinya wa kũruta mawĩra na ũgatũhe mawĩra ma kũruta. Na kuma mawĩra-inĩ macio marutagwo nĩ andũ aya aku Ngai, nĩ moka na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete. Wa mwega na mũtheru twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha mũtararĩko ũyũ Mwathani wakinyĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nayo matirĩre gĩthithi ũmarathime. Ngai twamahoera nĩgetha we mũikaria wa andũ aku ũmaikaragio mamenyagĩrĩre, ũmagitagĩre kuma kũrĩ cianangi cia mĩhĩrĩga yothe iria ciendaga kwananga indo ciao na mĩtũrĩre yao. Na ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha nĩgetha ona makũmĩre cianangi cia mawĩra mao me ma biacara me ma kwandĩkwo na marĩ ma mĩgũnda, na nĩgetha ithe witũ wa muoyo mawĩra marĩa marutaga meyonagĩre umithio, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona mahotage gũgũtungata. Gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigithũkania na gĩkĩ twakĩarĩria gũtherema rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩĩri-inĩ mũnoru, gĩciare maita igana, na nĩgetha kĩgĩe na umithio ũrĩ makenagia. Kĩmarathime Ngai na ũrathime maũndũ mao mothe Mwathani, na ihoya rĩothe o mũndũ arũgamĩtie ngoro-inĩ yake kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra na kũmarathima. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Kanitha wa Bara mũngĩrĩ haha rĩu. Ihiga ihiga rĩtangĩnyenyeka rungu rwa ihiga ihiga rĩtangĩnyenyeka, Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine. Ihiga ihiga rĩtangĩnyenyeka, thuri twĩhithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩnyenyeka, thuri twĩhithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩnyenyeka, Jesũ witũ nĩwe ihiga na ihiga ihiga rĩtangĩnyenyeka, Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine. Ihiga ihiga rĩtangĩnyenyeka, ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩnyenyeka, ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ihiga. Oh, Jesũ witũ nĩwe
kũrĩ thũ ciakwa ngumana ũgacira rera baba na ũgacira gũcokerera ndungata ciaku ciaimagara rũkĩtie mako igũrũ rĩa ngumana ũgacira gerera manyita mwathani na makĩmũraga wetatũ nĩ wamũriũkirie kũrĩa kuona hotani mũingĩ gerera baba na ũgacira gũcoke hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara rũkĩtie mako igũrũ rĩa ngumana ũgacira wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Ngai no mũhaka no mũhaka arũrũke no mũhaka arũrũke wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Ngai no mũhaka wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke no mũhaka ũgarũrũke no mũhaka arũrũke no mũhaka rũke haleluya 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 nĩgetha arute ũira wa ngoro yake kanitha mũrĩega mwathani agocwo amarĩtwa nĩ David Njenga mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩkĩo ndarũgama haha kũmumbũra nĩ tondũ nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ kuona nyonete nĩ rutĩire ngoma wĩra ihinda inene mũno ndĩrona ngarũrũke ndutĩre Ngai wĩra mwathani wa muoyo mũrathime na mwĩke wega amen ũhoerwo nĩ Eliadini sorry nĩ kũrĩ na hinya mũnene thĩinĩ wa thakame ya mwathani Jesũ kana itiguo nĩ kũrĩ mwathani ũhonokanagia Njenga nĩ mwathani ũragwĩtire na mwathani ũcio ũragwĩtire ena hinya wa gũgũtũria ena hinya wa gũkũmenyerera nena hinya wa gũgũcenjeria rĩtwa kĩrĩa kĩrabatara nĩwe ũtue matua mega na marumu tondũ Ngai ena hinya wa gũgũtũria rekei tũhoe Ngai wa arĩa me muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩa twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki na twakũnenehia tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtheru thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũkiragĩra mehia marĩa othe moragĩra kũrĩ we nĩgetha ũmateithie twagũcokeria ngatho mwathani tondũ we nĩwe ũĩ Njenga na rĩtwa rĩake mwathani na nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũramũiguithirie wendo waku Ngai we nĩwe ũrarekire mũgambo waku ithe witũ wa matu-inĩ ũmwarĩrie nake aratua matua ma gũkũrũmĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho na rĩu mwathani twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmomora thingo ciothe Ngai iria ciananyarira mũtũrĩre wake ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona kĩrĩa gĩothe kĩanarũgama kĩo rĩu gĩtũraga kĩaragia mũtũrĩre-inĩ wake nĩkĩo twaharagania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we ũninagĩra andũ mũng'aro mwathani ũkamacenjeria mĩtũrĩre twagũthaitha nĩgetha ndũkanareke mũndũ ũyũ akagwa bara athekererwo arĩ mũrĩu na ndũkanareke anyũrũrio tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene rũcinĩ ruomũthĩ mwathani twamũtigithũkania na ndundu ciothe ithe witũ wa matu-inĩ iria ingĩtũma mũtũrĩre wake na kĩoneki gĩake kĩage gũkinyanĩra no mũthĩ Ngai tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmũciarithania na ũthamaki wa igũrũ twamũneana tha-inĩ ciaku Ngai nĩgetha we wĩtĩkĩre gũtũra ũmũnyitĩte na guoko mwathani twagũthaitha nĩgetha ũmũhe andũ arĩa mangĩtwarana nake ũmũhe andũ arĩa mangĩhota kũmũtirĩrĩra ũmũhe andũ arĩa mangĩhota kũrũgama
nginya riria ithe witũ wa matu-inĩ arĩhota kũrũgama wega na magũrũ make. Mwathani twamũirigira na thakame yaku, na nĩgetha thũ cia muona ikora ikamenyaga nĩ kũrĩ mwaki ũcinanaga ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Mwathani nĩ wega, tondũ nĩ tũretĩkia atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mawĩko maku manene thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩothe rĩa Karura, tondũ Mwathani nĩ kũragĩa na ũgarũrũku mũnene, tondũ Ngai nĩ ũreĩtĩra ingĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Mwathani kĩmũririkane no mwĩke wega, na Ngai ũmumagaragie, ũmũrĩithagie na ũmwarahagie cieni-inĩ iria ina nyeki nduru na ngurumo ya maĩ marĩa mahoreire. No rekage wega waku Mwathani ũtuĩke igai rĩake. Kĩmuoe rĩu Mwathani, ũmũtongorie na ũmũrĩithie, mũhithe Ngai harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũrathime ũtũũre wendo-inĩ waku. Thakame ĩyo yaku ĩtheragia mwĩhia ndakũgoca Mwathani twaciarĩirwo nĩ Mũhonokia na thakame yake mwene ya mbaru-inĩ rĩu ndirĩ na ũndũ ngĩkwenda Jesũ nĩ anjigana gũkũgoca Jesũ Njenga nĩ waceo group ĩrĩkũ? Sorry? Oh, nĩ ithe wa Oscar. Njenga nĩ wa itũũra rĩaku, muoe Njenga mũmũrĩithie mũmũrere, tondũ gũciara nĩ ũndũ ũmwe, no kũrera nĩ kũrĩ bata, kana itoguo. Koguo twĩtĩkĩre Njenga abundithio gũthiĩ, rĩu nĩ mwana rĩu ũngĩ wa kĩroho. Koguo tondũ rũgendo rũrũ ndarĩ arũthiĩ, twĩtĩkĩre kuoya jukumu, tũtigatuĩke tũraciara tũgacoka tũgatiga riũa-inĩ. Koguo nĩ wega Ngai atũteithie, na tondũ wendio na wa itũũra rĩu na wa gĩthomo kĩu kĩa bara, please mwĩtĩkĩre andũ acio tũmanyite. Tomu anake mahonoka mũgatiga kũmatirania, mũkamarũmbũiya, mũkamarora. Mũfarume nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Mũmenyerere mũno. Rĩu Ngai nĩ mwega, hau twakinya hena family ĩmwe ngwenda gwĩta haha, tondũ family ĩyo ĩno ũndũ ĩrenda kuga, nĩgetha yũke yuge ndiũĩ nĩ atĩa marenda kuga, no makinya haha nĩ megũtwĩra. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na
na ukanyenda ingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga. Ewe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku. Kahĩndo nĩwe twetereire. Twakwĩhokera rũciũ kĩonereru mamararĩtie rũya rwakwa. Kahĩndo tũgwetereire wĩkĩre rwĩmbo rũu screen-inĩ no mwaina nĩ mwaiganĩra good. Kanitha mũrĩega, amarĩtwa njĩtagwo Thairũ kana Leonard Thairũ wa Gaca, no nĩ ndĩrĩtwa rĩngĩ ndaheirwo hĩndĩ ya mũbira, andũ aingĩ manjũĩ Tipis. Ĩno nĩ bamĩrĩ yakwa, nyina wa Cikũ no nĩ megũcoka meyarie na Rafiki. Tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũka gũkena na gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmũrutĩra igongona rĩ muoyo. Nĩ maũndũ maingĩ andũ makoragwo magereire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, na tũkaigua ihinda nĩ ikinyu cia gũka gũcokeria Ngai witũ ngatho. Maũndũ mangĩ matamenyekaga moimaga kũ, ũtangĩciria, tondũ he hĩndĩ magũrũ maya makwa ndaikarire ta mũciĩ takĩruta wiki ta cigana ũna, hakuhĩ ta mweri mũgima, atĩ ndingĩhota gũthiĩ, ndĩrathiĩ na mĩtĩ, ũkarigĩka nĩkĩ. Rĩu tũgoka gũcokeria Ngai ngatho ũcio wahotire gũkorwo ngĩhota gũthiĩ. Mũtungatĩri okire na akĩnyona na akiuga, tũkĩhoya ihoya rĩmwe, akiuga atĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩma nĩ ndathire o ũrĩa ndĩrathiaga tene, ngaicokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ wega, na akahota kũnyitĩrĩra ona nyũmba yakwa, na ngoiga nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Reke o mũndũ eyarie oige kaũndũ kanini. Kanitha Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa ndicenjetie no ũrĩa mũĩ, njĩtagwo Esther Nyoka Bina Thairũ nĩwe ũyũ, na Ngai nĩ anjikarĩtie, Ngai nĩ amenyereire, na Ngai akahĩtũkia maũndũ-inĩ maingĩ o ta wa Cikũ aroiga, mangĩ magoka tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Ta rĩmwe ũkaigua kĩũndũ nĩ gĩoka, nĩ mũrwaru, nĩ athi gwĩka kaũndũ na hau, akagwa irima rĩrĩa rĩarĩ rĩa fitinya, na Ngai akĩmũhonokia. Mwathani arogocwo. Ingĩtara maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire from 2016, mangĩ magoka na makahĩtũka maũndũ maingĩ. Tũrerana atĩ no tũkire twĩre Ngai nĩ wega, tũmũrutĩre igongona rĩ muoyo ithuĩ ta bamĩrĩ ya Thairũ, na nĩgetha tũmwĩre nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. No toguo mũini wa rwĩmbo oiga, up to now Ngai nĩwe Ebenezer na nĩ egũtũtwara haraihu. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Hilda Wanjikũ wa Thairũ, ngahikio nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩcia, na njikaraga Ndumbu-inĩ. No ũmũthĩ tuoka
gucokia ngatho. Murega njĩtagwo Winnie wa Thairũ, ngahikio nĩ Kubai wa Kinyanjui. Thank you. Right. Wakimu no hakuhĩ njoera kĩkabũ na hau. Ithe witũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtuonaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩ nduma ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũtheri, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire atĩ maitho maku macangaga kũndũ guothe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya Thairũ, arĩa maraikarire thĩ maratara rũgendo rũnene Mwathani ũtwaranĩte nao, na marona kũndũ kũritũ mũno ũthiĩte ũkĩmahatũraga, maraigua nĩ marĩ na kĩene na kĩhotoro gĩothe gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ moka na ndũrũme ya igongona ta ũrĩa we ũkũmahotithĩtie. Nĩ twagũtĩa Jehova na twagũcokeria ngatho tondũ yumĩte ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Na rĩu Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha no tugi twagũthaitha, nĩgetha ũkĩamũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, wĩtĩkĩre kũigua mathaithana mao, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kuona mabataro marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao thĩiniĩ, na nĩguo Ngai ũcemanie nao. Na we mũringi wa ciama ũmaringĩre ciama, we mũgacenjagĩria andũ marĩtwa Ngai, ũmacenjerie Ithe witũ wa matu-inĩ ona mũtũrĩre o marathime, o hamwe na ciana ciao na njiarwa ciao Ngai twameta arathime twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩna wĩtĩkio Mwathani atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatuga. Noreke ngoro ciao Mwathani itũre iririkanĩte wega waku, na matikanariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte, nĩgetha mahote kũgĩa na kĩo gĩa gũthiĩ kũrĩa marathiĩ. Kĩmarathime Mwathani, na mũciĩ ũyũ wao ũtheremie, ũgitagĩre, ũrĩithagie, rathimaga wĩra wa moko mao. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ona andũ angĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiumia-inĩ gatagatĩ-inĩ magĩũka gũgũcokeria ngatho, twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ othe hamwe ũmaturanĩre, na nĩgetha Ngai ũgĩtara kĩrathimo gĩa kiumia gĩkĩ ũmataranĩrie na ũmeke wega tondũ wa wĩhokeku waku. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ wega Mwathani welire Samwe, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Tukinyĩte na rĩu nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera na twĩharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Eliadin. Eliadin nĩ twetereire kuma kũrĩ Ngai ũrĩa agũtũmĩte kũrĩ ithuĩ. Koguo nĩ tũkũina rwĩmbo rwa 275 iria njerũ na 348 iria ngũrũ. Kwaya 275 348 mũtũtongorie na twĩharĩrĩrie mĩhothi nĩgetha tũngĩkorwo twĩharĩrĩtie nĩgetha rwĩmbo rũkĩrĩka tũkorwo tũkĩheo kiugo. Mwathani agocwo. Amen.
Saitani, Kristo niwe munene witũ. Mwathani, we niwe munene witũ, niwe komanda wa mbara ĩrĩa tũrũaga, na ũtarĩ ho no tũhotagwo. Twagũthaitha nĩgetha ihinda rĩrĩ Mwathani tũikara thĩ magũrũ-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe na kĩna hinya tawe, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtharũria mĩako yothe ya ũru mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha kĩrũgamie mwaka ũngĩ mwerũ o ũrĩa ũngĩgũkenia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega, Jesu nĩ mwega, nĩ angenetie, nĩ ahonoketie na nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Tondũ nĩ nyonire kwĩ mũgeni njĩtagwo Grace wa Mũturi, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na nĩ arangenia ona ihinda rĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia ithuothe gũkorwo twĩho na gũtũhe wega wake na tha ciake na ũtugi wake, na agatwarana na ithuĩ mweri ũcio wothe ũthiĩte wa mweri wa 11, tũtigĩtie matukũ manini nĩgetha tũhinge mweri ũyũ, tũkĩmenyaga wega kũrĩ andũ maingĩrire na matirĩ ho, koguo ithuĩ nĩ tha cia Ngai citũkinyĩirie. Tũwĩte nĩ mweri wa kĩrathimo na Ngai nĩ mwega, na mweri ũyũ wothe Ngai no atũhete favor ya gũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩithĩtio na njĩra nyingĩ mũno na njĩra citiganĩte mũno mũno. Na rũcinĩ kana mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda o tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga ngoro citũ igĩe na hinya. Tũrĩaga irio cia mwĩrĩ tũkagĩa na hinya wa kũruta mawĩra, na nĩ kũrabatarania tũgĩe na kũrĩa na irio cia ngoro, nĩgetha nake mũndũ witũ wa na thĩinĩ atige gũthiĩ akĩhĩnjaga, no athiĩ akĩnoraga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, o ta ũrĩa tũmenyagĩra mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũndũ ũyũ wa gũkũ thĩ nĩ twendaga kũmũhe irio iria njega, na nĩ tũmenyagĩrĩra mũno nĩgetha tũmũhe kĩndũ gĩtagwo balanced diet, nĩgetha akũre mwega. No nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ kũrũmbũiya mũndũ witũ wa na thĩinĩ. Mũndũ wa na thĩinĩ akahũtaga, akahĩnjaga, agatuĩkaga malnutrited, akahanaga, tweragwo nĩ mandagĩtarĩ atĩ mwana ũrĩa malnutrited kaingĩ akoragwo na mũrimũ wĩtagwo wa kĩ? Wa kwashiakoo. Na wonaga mwana ũcio athiaga akĩhinyĩrĩrĩkaga, akaga hinya, akaga kĩĩrĩgĩrĩro, na ũma nĩ atĩ ng'aragu nĩ ĩkũragia mũndũ. Nĩguo kana tiguo? Ithuĩ mũtikoretwo mũkĩrora TV kũndũ kũrĩa andũ marĩ ahũtu mũno rĩ, mũndũ wĩna mĩaka 50 rĩ ahana mũndũ wa mĩaka igana gũkũ? Almost 80 years. Mũndũ mũkũrũ tondũ nginya nyama na mahĩndĩ nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ cinyitanire. Mĩgũtha ĩrĩa ĩgĩagwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akũra, mũndũ ahũta agĩaga na mĩgũtha ta ĩyo. Ũkona ndaĩ na kũrĩa mahĩndĩ-inĩ, na ũkaroraga mũndũ ũcio ũkona kweri mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na ithuĩ tuonete maũndũ macio tũkamerorera TV-inĩ, no ithuĩ tũrĩ athaka mũno na tũrĩ ega mũno, tondũ mũndũ ũyũ wa na igũrũ nĩ akoretwo akĩbindwo wega. No ũkore mũndũ witũ wa na thĩinĩ ena malnutrition, mũndũ witũ wa na thĩinĩ ena gathĩna ga kwashiakoo, koguo nĩ arabatara booster nĩgetha atige gũthiĩ agĩkuaga ona akĩonekaga ta arathiĩ.
na uhoro witũ wa gũthiĩ tũkĩgĩaga na malnutrition umanaga na maũndũ marĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũrango wa 2 tondũ nĩguo ngwenda kwaria ũhoro waguo. Ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii ũyũ wetagwo Jeremia aguũrĩirio nĩ Ngai ena ruo rũingĩ mũno rwa ngoro akĩarĩria andũ a Isiraeli akĩmaririkania ũhoro wa ũrĩa Isiraeli matirikĩte Ngai wao. Andũ a Isiraeli nĩ mendetwo mũno nĩ Ngai no marĩ aremi mũno, na mahinda maingĩ mũno nĩ makoragwo na kwaga kũiganĩra na nĩ makoragwo na ũhoro wa gũteta. Na rita rĩa mbere rĩrĩa tuonaga Isiraeli rĩaremire mũno nĩ rĩrĩa rĩarĩ werũ-inĩ Musa agĩra maathani, nĩkĩo gĩatuĩkire kĩambĩrĩria kĩao gĩa gũthondeka ngai cia mĩhianano, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo merire atumia na andũ othe marute icũhĩ iria ciarĩ matũ mao na moko na kĩĩ gĩothe. Harũni na Musa magĩcitherũkia igĩtuĩka mũhianano wa njaũ, makĩambĩrĩria kũinĩra na kũhoya. Na ndĩciragia gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo kĩarĩ kĩnene o ũũ atĩ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩa moimĩte, makĩona ta mũhianano wa njaũ ũngĩtuĩka solution ya mathĩna mao. No Ngai ona iyũrĩtwo nĩ tha ndagire kũmaherithia, na nĩkĩo andũ arĩa marĩ ihinda-inĩ rĩu kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa Musa aumire kĩrĩma igũrũ akuĩte maathani agũthire mũhianano ũcio wa njaũ, no ngĩciria njaũ ĩmwe ĩkĩũraga andũ 23,000 gatiarĩ kaũndũ kanini. No kaũĩ nĩ njaũ katarĩ Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria na marakara, hĩndĩ ĩrĩa kinya mũico ekaga maũndũ makainainia andũ. Na Ngai ũcio nĩwe Jeremia araria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ akĩarĩria andũ aya atwaranĩte nao rũgendo rũnene mũno, nginya rĩu akĩaria thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 9 tũthomire o nginya mũhari ũcio tũthomire wa 14, akĩmakania kana akĩmera maũndũ marĩa mamũiguithĩtie ruo na ũrĩa ngoro yake yarakarĩte nĩ tondũ wa ũrĩa mamũtirikĩte. Na Ngai akiuga atĩ waganu ũyũ wanyu ngũtwara nginya ũkinyĩre ciana cia ciana cianyu, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa maathani rĩrĩa tũrathoma maathani ma rĩathani rĩa kerĩ atĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, no nĩ ngaiguĩra andũ 1,000 arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ũmũthĩ nĩ tũranegena mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ta hinga maitho maku sekondi ĩmwe ũrore kana nĩwe ũratũma maũndũ macio makinyĩre ciana ciaku, ũrore kana ciana ciaku ci chaini-inĩ ĩno, nĩgetha ciakinya chaini-inĩ wona nĩ chaini wĩrĩre Ngai agũtigithũkanie na chaini ĩrĩkũ, amatigithũkanie na chaini ĩno, tondũ no tũtũre tũhoyaga mahoya no tũtirĩ twahoya ihoya rĩa gũtigithũkania. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhoya ihoya rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũtigithũkania waganu witũ na ciana citũ, nĩgetha tuone Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Akiuga atĩrĩrĩ, akĩra andũ a Isiraeli mathiĩ matũũra matiganĩte ma Ketimu na matũũra ma Kedari, mone kana kũrĩ rũrĩ rwatirika ngai ciao ona ingĩkorwo ti ngai iria ciama. Nĩ ngai cia mĩhianano na nĩ ngai iria mekĩrĩire mũno na marũmbũyagia. Mathiĩ kuo marore kana nĩ kũrĩ rũrĩ rwatirika ngai ciaruo. Nĩ matĩaga ngai ciaruo na magaciĩkĩrĩra mũno na magacitũgĩria. No akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 11, andũ akwa-rĩ, nĩ kũndirika mandirikĩte kana nĩ kũnjenjania manjenjanĩtie na ngai ingĩ, kũrĩ maũndũ marĩa moete makarũgama ithenya rĩrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Handũ harĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ kũrũgama hagakorwo nĩ harũgamĩte maũndũ mangĩ, o maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Na ngugaga gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, Ngai ndathiaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga. Na mahinda marĩa tũratũra nĩ ũndũ wa challenges iria tũrathiĩra thĩinĩ wacio, andũ aingĩ mũno nĩ moimĩte magatiga Ngai,
magathiĩ kũmũcaria kũndũ kũngĩ. Na rĩmwe nĩkĩo wonaga ona mũndũ ũtakindagĩria kanitha-inĩ ũmũthĩ agathoma gũkũ agaikara mweri ũmwe akoiga nĩ aragire Ngai, akoima kũu agathiĩ kũngĩ agathoma mĩeri 5 akoiga ona kũu ndanona Ngai, agathiĩ kũngĩ agaikara mwaka akoiga ona kũu ndanona Ngai. Nũũ wĩna thĩna, nĩ Ngai kana nĩwe? Nĩwe wĩna thĩna, tondũ atigaga Ngai agathiĩ gũcaria Ngai, agĩcoka agathiĩ atururĩte agatukanĩrwo na nĩkĩo muonaga andũ matũũraga matukanĩirwo ona matimenyaga metĩkĩtie kĩ today, ona matimenyaga mathiaga kũ, tondũ nĩ matigire gũcaria Ngai ũrĩa we macaragia Ngai thĩinĩ wa mũndũ. Na ihinda rĩrĩa tũrĩ andũ nĩ maracaria mũno Ngai thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa mũndũ. Na nĩkĩo rĩmwe kũigua na mũndũ ũraria maũndũ mangĩ maritũ mũno, no andũ makiringĩte oro hau, andũ marathiĩ makerwo rĩu ona mũikarĩte ti kawaida nĩ kũrogwo mũrogagwo, no kona mũndũ wa Ngai mũkristiano arũmĩrĩire hau na akanyitĩrĩra ona akambĩrĩria kũruta ũira, nĩ ndĩramenyire kĩhumo gĩa thĩna wakwa. No ti tondũ nĩ Ngai ũroigire, no nĩ tondũ nĩ atigire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai akĩambĩrĩria gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩu, ngwĩre atĩrĩrĩ, umagara ũgacarie Ngai, no Ngai wa mũtigaha o hau ũrĩ, no gũthiĩ ũhũme ũthigine ũnyote ũhĩnje wage kĩrĩgĩrĩro, no Ngai ndegũcenjia, na Ngai ũgacoka ũmũkore oro hau, tondũ nĩ kũrĩ mahinda Ngai arekagĩrĩria ũthiĩ, tondũ angĩgeria gũgwĩta ũkĩreme-rĩ egũgwĩka atĩa? Nĩ egũkũhe rũtha rwa gũthiĩ. Andũ magacaria Ngai ingĩ na magacitungata, ona angĩ makaruta magongona maingĩ mũno na maritũ o rĩtwa-inĩ rĩa kũmatha kĩ? Rĩa kũmatha Ngai. No nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarabatara ume ha ũkamũcarie Gĩthumo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ona ndarabatara ume ha ũthiĩ Gĩthũngũri ũkamũcarie. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndaraikara maĩ-inĩ. Macio tumia maheagwo tondũ nĩo maheagwo mũno nĩgetha maitage maĩ makĩhataga na rivathi, maita maĩ macokaga rivathi matirangaga matikarange Ngai, na maiyũrĩte oro gũkũ na nĩ aingĩ mũno, na mawĩra macio nĩ makoretwo makĩrutwo tondũ andũ nĩ matirikĩte Ngai wao, makaiga kĩrĩgĩrĩro kĩao Ngai-inĩ ingĩ itaragia na itaiguaga. Na ndirogwo indo itoĩ, nĩwe ndĩ mũhunjia, na nĩmwe nĩ tũcerangaga, na nĩwe nĩ tũthiaga kũndũ tũgakora maĩ mahiũhĩtio na rũrĩnja makaigwo rungu rwa ũrĩrĩ, kana magakĩigwo kũrĩa kũngĩ. Rĩu rũcinĩ mũtumia okĩra akĩhata njambagĩrĩria harĩa mũrango-inĩ njangĩti, akaminja maĩ ahataga acokete na kĩhutatĩ. Rĩu ũkarigwo atĩ nĩ ũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũyũ araruta, no nĩ tondũ nĩ atiganire na Ngai ũrĩa wamagĩtĩkia, Ngai ũrĩa ũikaraga kĩ? Na maĩ macio arathiĩ-rĩ aragĩrĩte kwa mũtumia ũngĩ ũrĩa mjanja kũmũkĩra na agatiga kanyamũ. Ũgagĩtũra ũitaga maĩ mwaka ũgathira, ndoo ya mbere ĩgathira maũndũ matinacenjia, ndoo ya kerĩ ĩgathira na ngiri ĩkagwa rũĩ, ndoo ya gatatũ ĩgathira ngiri ĩngĩ ĩkagwa rũĩ. Rĩu yo tũraga wĩra wa kũina thĩna tondũ indo ciaku nĩ ciahingũrĩirwo nĩ ngoma. Rĩrĩa amenyire no ũmathe Ngai ingĩ agĩkũiga harĩa we wendaga gũikara, na nĩkĩo wĩ hau wĩna thĩna ũcio wĩna guo mũingĩ ũguo. Rĩrĩa ũgacoka gũcoka ũgakorwo wĩ mũthĩni wa mwĩrĩ, wa ngoro, wa meciria na wa indo. Isiraeli nĩ kũndirikanie mandirikĩte magethondekera kĩ? Ngai ingĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, andũ akwa a Isiraeli mekĩte maũndũ merĩ manene. Nĩ gũndirika mandirikĩte thĩinĩ wa mũhari wa 13, o niĩ na ti niĩ, nĩ Mwathani woigaga andũ akwa Isiraeli nĩ kũndirikanie mandirikĩte, o niĩ gĩthima kĩa maĩ marĩa marĩ muoyo. Rĩrĩa twatirika Ngai nĩ kũnyota tũnyotaga. Rĩrĩa twatirika Ngai nĩ kũũra tũraga njĩra. Rĩrĩa twatirika Ngai nĩ kwaga twagaga kĩrĩgĩrĩro. Rĩrĩa twatirika Ngai
nĩ kũmoca tũmocaga na tũgaikara tũrĩ njaga, tondũ tũtikoragwo na mahinda ma gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani, tondũ tũtikoragwo na mahinda ma kũmatha Ngai, tũtikoragwo na mahinda ma kũhoya, tũtikoragwo na mahinda ma gũthoma kiugo kĩa Ngai, ona ndũkoragwo na mahinda ma kwĩrutĩra ũira wĩre ngoro yaku nĩ wahonokire. Mwathani arogocwo, tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra, wenda gũikara wĩ mũhonoku na wenda gũikara ũrũgamĩte wega, rutagĩra ngoro yaku ũira o rũcinĩ, nĩgetha ũgathimaga ngĩnji mwena ũrĩa ĩrĩ, nĩguo ũkamenyaga ũrĩa mũratwarana na Mwathani. Andũ akwa nĩ kũndirika mandirikĩte, tũtirikaga Ngai tũkareka maũndũ mangĩ maikare ithenya-inĩ rĩa Ngai. Nĩ tũtirikaga Ngai tũkambararia maũndũ, tũkambararia ciana, tũkambararia athuri, tũkambararia atumia, tũkambararia nyũmba nene na maũndũ manene na mĩgũnda na biacara nene, no tũkeheria Ngai, ona tũkarutaga maũira. Rĩu niĩ tiga nĩ ũna ndĩrekire haha ndĩ tiho ingĩrĩ, no tũkariganĩrwo atĩ mũini wa rwĩmbo ainire, ũngĩeheria hinya waku ndingĩikara gathaa ona kamwe. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo angĩeheria hinya wake ndingĩikara gathaa ona kamwe rĩ, angĩeheria hinya wake rĩ, no hote gũthũkũma? Angĩeheria hinya wake no hote gũtũria ngwatanĩro ya mũciĩ? Angĩeheria hinya wake no hote kũgĩa na gĩkeno? Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno tũikare tũrĩ amocu na andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Isiraeli nĩ kũndirika mandirikĩte. And in the real sense, ihinda rĩrĩa tũratũra nĩ tũrona ona andũ maroima ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, magathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai ingĩ o iria ciothe mekwenda. Na nĩkĩo ũrona rĩu andũ matĩkĩte a backward trend, kũrĩa andũ moimire nĩkuo mambĩrĩirie gũcoka, tondũ nĩ marigirwo nĩ Ngai ũyũ, tondũ gũciarithanio kũrĩa maciarithanirio aingĩ mathiĩte magĩkũ-denounce-aga. Na gũtirĩ ruo rũigana mwana waku ũciarĩte ta ũrĩa twĩna ruo rwa ciana citũ. Ũmũthĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte akĩrũgama agakwĩra niĩ ona ndiĩ tũrorania kĩ, tondũ na niĩ ti niĩ ndakwĩrĩte ũnjiare, so utadu karuo kau ona akorwo waga gũtumũra kanua warie, aingĩ mũndũ acokaga na hau ũguo thĩiniĩ, ũgathiĩ ma ũkarĩra maithori ma mwĩrĩ na ma ngoro, ũkeyũria niĩ mwana wakwa njiarĩte akanjĩra ũguo, ta maka nĩguo Ngai aiguaga. Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte tũkoimagara na tũkora na tũgaikara ũthamaki-inĩ wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, na tũgekaga maũndũ marĩa tũkwenda na tũkiugaga after all this is my life. Akiuga mekĩte mehia merĩ manene, nĩ kũndirika mandirikĩte, nĩ kũndiganĩria niĩ mandiganĩirie, o niĩ gĩthima kĩa maĩ marĩa marĩ muoyo. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaiah chapter number 55 mũrango wa 55, Jesu Ngai etaga andũ akĩmera ũkani maĩ-inĩ, ũkani ona ũrĩa ũtarĩ mbia nĩ oke, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩraheana maĩ. Maĩ maya marĩa mũndũ ekũnyua ndakagĩa na nyota hĩndĩ ĩngĩ, maĩ marĩa mũndũ ũyũ anyua acenjagĩrio mũtũrĩre agaikara wega, mũndũ ũyũ agatiga gũkua, mũndũ agatiga gũtuĩka malnutrited, mũndũ agatiga kũgĩa na kwaciako, tondũ maĩ marĩa Mwathani Jesu Kristo aheanaga nĩ maĩ mena muoyo na nĩ maĩ manyotoraga ũmũthĩ, rũciũ na oke na matukũ atatũ. Nĩ maĩ manyotoraga rĩrĩa kwĩna wagi, nĩ maĩ manyotoraga rĩrĩa kwĩna ndwari, maĩ manyotoraga rĩrĩa gwĩ gĩkuũ, maĩ manyotoraga rĩrĩa gwĩ gĩkeno, maĩ manyotoraga 365 days a year, maĩ manyotoraga 24/7, ona rĩrĩa waigua torathira, maĩ maya magoka magakũrefresh, ũkahana mũgũnda unithĩirio maĩ. Nĩ kũndirika mandirikĩte, o niĩ gĩthima kĩrĩa kĩa maĩ me muoyo, na magacoka mandirika niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mekĩte nĩ kwĩyenjera ithima ndarũkangu itangĩigĩra maĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugire. Meyenjeire ithima citarĩ maĩ, ithima itangĩhota kũiga maĩ, ithima ndũrĩkangu. Twĩyenjeire ithima ihana ciondo. Kĩondo ona tondũ gĩtumĩtwo wega ũguo na gĩkanyitithanio wega, kĩondo gĩtirĩ gĩa kuua maĩ, nĩguo kana tiguo?
ũngĩthiĩ rũĩ gũtaha maĩ na kĩondo, ona andũ arĩa othe mangĩkorwo magĩkuona no magũcarĩirie ndagĩtarĩ wa mũtwe, tondũ nĩ mekũrigwo mũndũ ũyũ wathi. Na nĩ muonaga kĩondo, atumia arĩa matumaga kĩondo nĩ marutaga wĩra mũnene mũno wa kũ make sure nĩ mekĩra ndigi cia kũrũgama wega na cia gũkĩgama wega, nĩgetha kĩondo gĩkĩ kĩnyite, no kĩondo gĩtirĩ gĩa kuua maĩ. Na rĩu ũguo nĩguo Mwathani akoretwo agĩtuona atĩ ithuĩ tũkuĩte maĩ na nyũngũ ndũrĩku. Githĩ mũtiũĩ ndigithũ? Andũ aingĩ megũkũ nĩ moĩ ndigithũ. Na ndigithũ wĩra wayo warĩ wa kũiga maĩ, nĩgetha maĩ makorwo nĩyo yarĩ fridge. Na andũ agĩkorwo matiarĩ akĩĩgu, nĩ mathondekaga fridge itabataraga thitima. Na nĩ njũĩ kwĩ generation ĩkorereire ndigithũ gũkũ ta niĩ, tondũ niĩ ndakorire cũcũ witũ ena ndigithũ. Na ndigithũ ĩyo yamenyagĩrĩrwo mũno, tondũ ndigithũ yakoragwo ĩthondeketwo na rĩũmba. Koguo ndigithũ ĩno no mũhaka ĩmenyererwo, ĩigwo wega. Na ndigithũ ndĩigagwo handũ exposed ta haha ũguo. Ndigithũ ĩigagwo na harĩa ũguo kona-inĩ thutha wa mũrango, harĩa atĩ ndũngĩũka o rĩmwe ũgũthe ndigithũ ĩkĩ atĩa ĩkue. Na maĩ ma ndigithũ marĩ very refreshing. Ta rĩu kwĩna riũa ũguo, wagũtha gĩkombe kĩmwe kĩa maĩ ma ndigithũ, maĩ macio makoragwo me mega mũno. No ndigithũ ĩyo ĩngĩagĩire na mwatũka ndĩngĩgũteithia ihinda rĩngĩ, kana ona nyũngũ iria tũrugaga nacio cia Ũgĩkũyũ tiga rĩu gũtakoragwo. Nyũngũ ĩyo nĩ thaka mũno, no nyũngũ ĩngĩathondekirwo yũke yambĩrĩrie kũrĩra na gũkũ nja, tondũ githĩ nyũngũ itikĩrĩraga, yahagĩrwo ĩkarĩra. Nyũngũ nĩ ĩrĩ maithori, kũrĩ imwe ciakoragwo na maithori. Wona yahagĩrwo ĩkarĩra, ĩkahoria mwaki, gĩtheri nĩ gĩkũhĩa? Gĩtheri gĩtingĩhĩa. Ũguo nĩguo Ngai atuonaga, tondũ ndigithũ imwe citũ nĩ ciarĩrire, ikĩaga gũita maĩ, ikĩaga kũiga maĩ, cikaraga citĩte maĩ. Koguo nĩ wĩra wa gwĩkĩra na gũita, nĩ wĩra wa gwĩkĩra na gũita. Na ndonaga maitũ hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩngĩaitire kwa mũtino mũru ĩgĩkimwo nĩ ĩrakuire, mathiaga kiugũ magacaria mai ma ng'ombe. Marĩ andũ ogĩ aya, magoka makamĩnyorotha, ĩkanyorothwo wega, ĩkanyothorwo wega. Nĩ yarugaga rĩngĩ, tondũ nĩ yacokererio mĩatũka, yatiga gwĩka atĩa, yatiga gũita. Na rĩkorwo Ngai atũteithia nĩgetha tũrekererie Roho wa Ngai oke. Rĩu ti na mai ma ng'ombe, no nĩ oke athinge, tondũ we nĩ arĩ na hinya wa gũthinga. Nĩwe wĩna ndawa ĩrĩa njega mũno ya gũthinga, ĩrĩa ĩtangĩoneka nduka-inĩ na ĩrĩa ĩtangĩoneka kũrĩ mũndũ ũngĩ, o tiga yonekire kũrĩ Ngai ithe witũ, nake Roho agakĩheo wĩra wa gũka gũthinga. Mwathani arogocwo. Na nyũngũ ĩyo yathingwo-rĩ, nĩ kũhota gũthiĩ karũgendo, nĩ kũhota gũthiĩ rũgendo rũngĩ rũrena nenene. Kĩrĩa kĩna batarĩ nĩ gũkĩmenyerera, ũmenye nyũngũ no ĩkue, kuoguo ĩigwo wega. Na rĩrĩa twarĩa nyinyi tũgĩkima irio-rĩ, mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, na nyũngũ yakwa wakima ũrage nĩ ũgeka atĩa, nĩ ũkandĩha. Na kuoguo nĩ twamenyagĩrĩra mũno ũgĩkima irio, nĩ weragwo ndũkae gũikia mũiko o ũguo gatagatĩ. Irio cikimagwo na kĩ? Cikimagwo na mwena, igoka ikinyorokagio nginya rĩrĩa ciothe ciraiguana. Nĩguo tũrabatara kwĩra Mwathani, ũka Mwathani, nĩgetha ũnyitĩrĩre nyũngũ ici cia ngoro citũ, nĩgetha itige gwatũka. Mwathani, gĩthima kĩrĩa ndĩyenjeire nĩ ngwenda ũndeithie rĩu gũkĩrekereria, nĩgetha we ũke ũnyenjere gĩthima kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩho-rĩ, ũine ta mũini wa rwĩmbo, mwĩre mwei wa gĩthima gĩũke, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Rwĩmbo rũu rwarĩ rwa tene na ndarwendete. Mwei wa gĩthima gĩũke, nĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩra waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũrikio wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanakĩone kanyita kaũru. Ĩni mwei wa gĩthima rekererio oke kĩkĩ enje gĩthima, tondũ we ndarĩ thithi. Ahana ũrĩa mũthikũragia ithima cia maĩ gũkũ mũkĩhanda nyeni, ũtũraga ũthikũragia gĩthima kĩu nĩgetha kiume maĩ maiganu
magũtũma nyeni ciaku itikae kwaga maĩ ma kũigana. Bwana asifiwe. Rekei tũthaithe mwei wa gĩthima oke ithima cia ngoro citũ, tondũ ithima cia ngoro cieywo ta makamĩciĩ nĩ gũikara wega. Thĩna ũrĩa wĩkuo rĩu ũmũthĩ nĩ tondũ ithima imwe nĩ ciathikarire na iria ingĩ ikĩhana nyũngũ ĩyo ĩrĩraga, koguo kũmwe watonyarĩ nĩ ũgũtonyerera tondũ nĩ ndoro, nakuo kũrĩa kũngĩ wageria gwetha maĩ rĩ nyũngũ nĩ yarĩrire ndĩrĩ kĩndũ yumaga. No nĩ wega tũthaithe Ngai nĩgetha tũteithie kweheria ithima ici twĩyenjeire na tũteithie gũcikinyia mũthia. Wĩre Mwathani nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, tonya tondũ watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Gĩthima gĩtirĩagĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩkĩra kũgĩa na personal encounter na mwei wa gĩthima ũcio wĩtagwo Mwathani Jesu. Gĩthima kĩa mũtumia Mũsamaria kĩoimaga maĩ ma ũmaraya na ũtharia, gĩkanyarira atumia itũũra rĩgima, and of course gĩgakĩnyarira athuri itũũra rĩgima, na gĩkanyarira ciana itũũra rĩgima, tondũ kĩarĩ gĩthima kĩrũrũ na kĩarĩ gĩthima kĩũru. No rĩrĩa gĩacemanirie na mwei wa gĩthima gĩgĩcenjerio rĩtwa, gĩkĩgĩa na rĩtwa rĩngĩ, rĩtwa rĩa mũhunjia. Haleluya. Akiumagara thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango wa 4 na mũhari wa 10, ũkani mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Bwana asifiwe. Transformation, mũndũ akĩgarũrwo. Gĩthima kĩarĩ kĩũru gĩkĩgĩa cama, gĩthima kĩarĩ na maĩ manunga gĩkĩambĩrĩria kũnyua maĩ mangĩnyuĩka, na kiugo kĩa Ngai arĩa mathomaga mataũraga Bibilia moigaga mũtumia ũyũ, na nĩmuonaga nginya ndarĩrĩtwa, etagwo mũtumia Mũsamaria. No mũtumia ũyũ warĩ na gĩthima gĩkĩ kĩrũrũ ũguo niwe warĩ mũinjilisti wa mbere thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, na Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene tondũ nĩ arĩ na ũhoro wa kũgarũra. Kĩũria kĩrĩa kĩho rũcinĩ ruo mũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wĩ gĩthima-inĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Gĩthima gĩaku nĩ gĩtũũraga kana we wĩ ũmwe wacio menjeire ithima methũkangu citangĩiga maĩ, mahana tarĩ maĩ mahingĩrĩirio na nĩ maroima? Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha tũhinge ithima njega, tũgĩe na ithima njega, ithima ciĩna maĩ mega, ithima ciĩna maĩ me muoyo, nĩgetha rĩrĩa rĩothe watumũra kanua nda-inĩ ciaku gũkoimaga ithima, ithima ciĩna maĩ ma muoyo irarathima andũ aingĩ, maĩ marahe andũ angĩ kĩĩrĩgĩrĩro, maĩ marahe andũ angĩ mwĩhoko, maĩ maratũma andũ mahote kũrũgama wega. Ũhoro nĩ rĩrĩ, rekei twĩrirĩrie kũnyua gĩthima-inĩ kĩa Mwathani Jesu, tondũ gĩthima kĩa Mwathani Jesu kĩna maĩ me cama, maĩ ma goro, na nĩ wega kũmenyerera gũtigaga kũnyuaga maĩ o kũrĩa guothe wathiĩ. Inyuĩro nyingĩ nĩ irehage hathara. Maĩ ũkorire ma kwaraha nĩ ũnyuire, maria ũkorire njĩra-inĩ nĩ ũnyuire. Na mũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina akiuga, mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ eri. Mũtikananyue maĩ maria njĩra-inĩ, ona mũtikananyue maĩ ma kwaraha. Nĩkĩ? Tondũ gĩthima, mũrita wa Daudi nĩ gĩthima gĩtherũkaga maĩ marĩ muoyo. Haleluya. Jesu Kristo nĩ wa mũrita wa Daudi, nĩ wa kuma mũthimo-inĩ wa Daudi. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ kĩratherũka maĩ marĩ muoyo. Bwana asifiwe. Gĩthima gĩkĩ kĩratherũka maĩ ma me muoyo rĩ, mũtikĩreke twĩrirĩrie kũnyua ho. Na gĩthima gĩkĩ kĩngenagĩria rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora atĩ ũcio uma mbere yaku nĩ oinjugire we ndũngĩnyua, ona gũtirĩ hĩndĩ ũgakora
atä gä thima gä kä nä kä hå ire gå kå nä kå rä ithima ithuä tene gwitå nä kwarä ithima na nä ndirikanaga drought ya 1984 he gä thima kä mwe twatahaga maä twä kå rä a gwitå ndaciarä two gä thima kä u kä enjetwo nä må thuri å mwe warä na gathä na ka meciria hä ndä ä mwe na må thenya å mwe wa mä thenya akiuga nä kwagwa njata gwake kä anda na athiä kwenja agä re njata thururu na andå ciothe agä thiä kwenja akä enja handå hakinyä re njata gä thima gä kiuma maä na mwaka-inä wa 1984 rä rä a kwarä riåa rä nene må no gä thima kä u nä kä o twatahaga maä no å ndå å rä a må nene nä atä rä rä twathiaga gä thima nginya thaa 8 cia å tukå hä ndä ä yo gå tiakä rä maroho ta marä a maikaraga kå u moragia andå muma kå na mwathiä kå no nä tondå rå ciå gä thima kä u å ngä aga gå thiä thaa 8 icio na må racemania gä thima thaa 8 tondå niä ndä ciririe we ndå nathiä nä harä a gä kå kiugaga må cembi akorire må kungi rä u niä ngå thiä te ndä cirä tie nä niä ndä gä thai-inä hagakorwo he å ngä nake wä gä thai-inä no tå rathiä tondå maä nä megwä ka atä a nä mekå hwa koguo rä u niä ndä renda gå thiä hä ndä ä yo gä thima kä ratuthå ka maä nä getha ndahe nä guo ndikage maä no gä thima kä a må hä rä ga wa Juda ona kä ngä tahwo nä thä ng'ima gä tirä kä ahwa mwathani arogocwo gä thima gä kä kä airwo makä ria ma mä aka 2,000 mahä tå ku no må thä no kä iyå ire na gä thima gä kä gä tirahwa na gä thima gä kä gä tiragä a gä ko na gä thima gä kä gä tiragä a munju we nä we wä na thä na na nä kä o rwarä te typhoid ä yo rwarä te na nä kä o rwarä te kwa ciakwa ä yo rwarä te na biohazia ciothe iria irehagwo nä maä tondå we nä we wä na thä na tondå å tigire gä thima wathiä kå nyua maria njä ra-inä wanyua maä ma kwaraha no gä thima kä a må hä rä ga wa Juda nä kä ratherå ka maä marä muoyo Bwana asifiwe Israeli mekä te mehia merä manene nä kå ndirika mandirikä te o niä gä thima kä a maä marä a marä muoyo magacoka makeyenjera ithima ingä methå kangu itangä hota kå maigä ra maä mangä maguna gä thima kä ho wenda kå nyua nä å kå nyua tondå twä ragwo no å tware ng'ombe rå ä no ndå ngä ka atä a ndå ngä mä boci gwä ka atä a kå nyua maä ng'ombe no ä kinye rå ä na ärege kå nyua maä haha naho ndä ho tå rä twä na gä thima no tå tinyuithio maä na hinya nä må ndå acagå re kana nä ekå nyua kana ndekå nyua Ngai arotå iguä ra tha na atå teithie nä getha tå tige gå taranä rio na andå a Isiraeli arä a mehä tie mehia merä manene magå tirika Ngai wao å rore we nä kå tirikä te Ngai waku nä getha gå cokie njä ra-inä na wakerä rä ta rora gä thima kä rä a å ranyua wone kana nä gä thima kä na kä rä gä rä ro wone kana nä gä thima kä ngä kå he muoyo ta rora gä thima kä rä a wä yenjeire wone nä nyå ngå ä rarä ra na gå kå nja nyå ngå njatå ku ĩtangĩ heithia irio Ngai arotå iguä ra tha na atå cenjie nä getha tå gä e na å horo wa kwä rirä ria kå nyua gä thima-inä gä kä kä a goro må no kä rä a mwei wakä o ataiguaga thithi agä kä rikio må thenya o må thenya nä getha twä tå rä re na thayå thä inä wa rä twa rä a ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru Kei tå hoe tondå wa må hothi twakå gatha Ngai ithe witå mwene hinya wothe nä tondå wa kiugo gä aku ti itherå nä watå rikania å guo warikanie andå a Isiraeli atä
nĩ mehĩtie mehia merĩ magagũtirikana makenjera ithima methũkangu Mwathani itangĩmaigĩra maĩ. We nĩwe gĩthima kĩa muoyo, na Ngai Ithe witũ tũteithie gũteanĩria ithima iria ciothe twĩyenjeire icio methũkangu nĩgetha tũtũre tũrĩ aku tene na tene. Kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Thengiũ nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici Mwathani ciheanĩtwo nĩ ndungata ciaku nĩ imwe cia iria tũrathimĩte kuma mĩgũnda-inĩ itũ, biacara, kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra, ona kũngĩ Mwathani ũtũrathimĩte kũrĩa twĩonagĩra ũteithio. Twagũthaitha Mwathani ũyũ kĩheo ici Mwathani ũcirathime, na nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku nĩgetha ithiĩ na mbere kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya. Na andũ aya aku Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana ithuĩ ta ndungata ciaku, Mwathani ũtuongere nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ũkoragwo riumagĩra ritũ na icokero ritũ, na ihoya rĩothe o ũmwe witũ arũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, wĩtĩkĩre gũtũririkana na Mwathani gũtũrathima maũndũ-inĩ maitũ mothe. Arĩa arwaru ũmahonie Ngai, arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Tũrathime hamwe na mĩciĩ itũ na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Twakũhoya twĩnyihĩtie nĩ twagũthaitha ũtũigue o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Onda tukahanda mbeu, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Moko-inĩ maku noho tũkwenda kwĩneana. Jesu we gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, nĩgetha tũtũũre tũnyuaga maĩ me muoyo, tũnyotoragwo ona tũkenagio nĩwe. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha ũtũtongorie wiki ĩno twaingĩra, ũtũmenyerere Ngai, ũtuĩkage riumagarĩro ritũ ona ihũndũkĩro ritũ. Mawĩra-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩingĩra wiki ĩno Ngai, nĩ twahoya gũtongorio nĩwe, tũgĩkenaga nĩ kũmenya wega atĩ arĩa wĩtongoreirie matirĩ hĩndĩ mahotagwo. Mwathani, ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtabatairio nĩwe. Ithuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ na mehia. No twagũthaitha nĩgetha ũtũteithagie kumbũra mehia maitũ, nĩgetha nawe Ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũcokagĩrĩria, na nĩguo ithima citũ igatigaga kuna Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani, ona ũtuĩke wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Twarana hamwe na ithuĩ, no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩriai na thayũ, mwende Ngai na mũmũtũũrĩre. Thank you very much. Service itũ tũgũkinyia hau, na nĩ tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa 190 Jesu mũhonokia wakwa. Nĩ kwaya mũtũtongorie. Iria ngũrũ 190.